Tafarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩ mwena wa Nyando Kayore gũkũ Nairobi. Gũkũ tũracemania na famĩlĩ ĩno ya Virginia Wanja ũrĩa kĩhumo gĩake nĩ mwena wa Gĩkũrĩ, Runyenjes, kaunti-inĩ ya Embu. Mũtumia ũyũ mwana wake wa mũirĩtu Jackline Wairimu nĩorĩte rĩu arĩ ihinda rĩa mĩeri 4. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mwana ũyũ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Wairimu nĩ mwana wakwa, nĩwe mũnini gwakwa, nĩwe wa mũico. Na arathomagira cukuru ĩtagwo Nice Academy. Yo ĩ location ya Kĩga, Embu, Runyenjes. Nĩ mwerũ na ti mwerũ biũ. Na nĩ arĩ arama haho nene na haho atemetwo nĩ ithandũkũ kũu domu. Agatemwo ũguo ĩgoka nginya haha ĩgacoka ĩgoka ũũ na haha nĩ arĩ karama kangĩ o haha onako o atemetwo nĩ atemirwo o hĩndĩ ĩyo. Koguo ena karama kanini haha nĩ gatumĩtwo na haha ũũ nĩ atumĩtwo. Hakũraiha nĩ mũraihu tondũ ona ũngĩrwo ena mĩaka 14 arathiĩ 15 ndũngĩtĩkia tondũ nĩoete kamwĩrĩ ũguo. Mbere ya mweri wa 4 rĩrĩa gwekĩrirwo kafyu cukuru nĩ yahingirwo. Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo thukuru nĩ yahingwo. Ngĩhũrĩra kasini yakwa thimũ ngĩmwĩra oe Wairimu aikare nake nginya cukuru ĩhingũrwo. Na akoretwo ahinga cukuru ndĩmwĩraga ndũmaga mbeca agathiĩ akamũgĩra agaikara nake ngacoka ngamũgĩra tondũ rĩngĩ thukuru no ĩhingwo iteharĩirie. Rĩu kahinda karĩa thukuru yahingirwo ngiuga amũgĩre, akĩmũgĩra magĩikara nake kũrĩ mũthenya wa Thursday. Ngĩhũra thimũ ngĩũria Wairimu kana wĩna shopping njiganu. Akĩnjokeria akĩnjĩra mamu ndĩna shopping yothe, kĩndũ itarĩ no ndawa ya magego noyo ngĩnyongerera. Niĩ ngĩmwĩra nĩ wona kwahingũrwo nĩ ngũka na nguongerere nginya pocket, nguongerere nginya shopping ĩrĩa ũtarĩ nayo. Kahinda karĩa ndaikarire ngĩikara Friday na Saturday. Sunday ngĩhũra thimũ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ. Ndahũrire kĩndũ thaa 2 hau ĩthiĩte no ndiarĩ nginya kĩndũ thaa 1 ũguo na mandagĩka. Ngĩhũra thimũ ngĩũria ngiuga nĩ ndenda kwaria na Wairimu. Kahinda karĩa ndaugire nĩ ndenda kwaria na Wairimu nderirwo Wairimu nĩorire. Niĩ gĩtripo kĩrĩa ndahũrire thimũ rĩ, andũ amaheire ũhoro tofauti. Andũ anĩa? Rĩu kasini ciakwa kũu arĩ maheire tofauti na gũkũ kũngĩ ningĩ atũmĩtwo na kuo maheire ũhoro tofauti. Na kairĩtu gaka marĩ nako rĩ maheire kaheanire ũhoro tofauti. Tondũ niĩ ũyũ kasini yakwa rĩ akĩnjĩra anjĩrire Wairimu orire thaa 12:30 cia hwaĩ-inĩ na atũmĩtwo waru. Agĩtũmwo waru nĩ nyina wa mũturi, agĩthiĩ akĩgĩra waru akĩrehe. Arehe waru agĩcoka agĩtũmwo waru nĩ nyina wa Macharia, nyina wa Mwende. Akĩgĩra waru ningĩ akĩmũrehera. Arehe waru nderire akina Mũmbi atĩ nĩ matũma Wairimu. Rĩu acio metha Wairimu mamwaga nĩ kũinũka mainũkire. Rĩu Wairimu nake rĩrĩa aokire ndamenyire acio kana nĩ kũinũka mainũkire. Mambĩrĩirie gũthaka na ciana icio ingĩ ciĩ kũu mũciĩ. Kĩndũ thaa 1 ya hwaĩ-inĩ rĩ atĩ nĩguo nyina wa mũturi erire mwana inũka thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Na kuma hau ũguo rĩu Wairimu mathiĩte gũcera kwa kasini yakwa ũcio ũngĩ wĩtagwo Karekia rĩ nĩ ta kuma ta haha nginya Nyando. Rĩu atĩ thutha wa gwetha atĩ Wairimu ũtukũ maiguire Wairimu oirwo nĩ kibikibi
na kibikibi ĩgĩikũrũka njĩra ya Kang'ethia terorete Embu, na kuma hau mwana ndarĩoneka nginya ũmũthĩ ũyũ. Mageria ma mutumia ũyũ gwethana na mwana wake makoretwo makĩringa ihiga thutha wa kwaga gũtarĩrio wega ũrĩa gwathire na mbere nĩ arĩa marĩ na mwana mbere ya orĩte. Mwana ũcio kuma orire mweri wena tariki 25. Niĩ ndaigua kĩndũ kĩa mbere ndaigua atĩ mwana ũcio nĩ akuirwo nĩ kibikibi, ndambire kũmwetha gũkũ Nairobi, ngĩmwetha gũkũ Kayore, ngĩmwaga, ngĩthiĩ taũni, ngĩthiũrũrũka kũu nginya ũtukũ, ngĩmwaga, ndirĩ handũ ndamuonire. Ngĩtuma thabarĩ ngĩthiĩ nginya gĩcagi, ngĩthiĩ ngĩmũcaria, ndirĩ handũ ndamuonire, ona ndiamũiguire. Ngĩthiĩ rita rĩngĩ rĩa kerĩ, ngĩmũcaria ndiamũiguire. Kwĩ mũthenya wa Monday ũtukũ, he thimũ yahũrwo, ngĩigua thauti ĩyo nĩ ta ya Wini mwarĩ wa nyina, ĩkarega ĩgoka tarĩ thauti ya Wairimu. Ngĩmũria, ngĩtana, Wairimu, Wini, ngĩmũria kau ĩkũ, akĩnjĩra Kaũngũ. Ngĩmũria nĩ Wairimu kana nĩ Wini, akiuga arabu aragia ta mũndũ ũrarĩra, ta mũndũ wĩkunĩkanĩtie ũũ, tondũ auga nĩko Kaũngũ. Kumania na hau mageria ma kũmwetha makĩambĩrĩria. Rũcinĩ rũu nĩndokĩrire rũcinĩ tene mũno, ngĩũkĩra ngĩhũra patrol area ya Kaũngũ Gĩkũrĩ, ngĩhũra Gĩkũrĩ factory mwena wa Kĩanda, ngĩhũra area nĩkuo ndathire ngĩigua kwĩna kairĩtu anga kaihingĩrĩtwo nĩ mwanake gataumaga nja. Atumia acio twarĩ nao, acio rĩu twarĩ nao twathirũka nao rĩ, ũmwe agĩikia guoko akiuga nĩ kũhinge na thĩinĩ no gũikaraga kũhingĩtwo na thĩinĩ. Ũmwe akĩnjĩra athiĩ akanyonie harĩa mwanake ũcio ũikaraga nyũmba ĩyo harĩa akuagĩra, na akĩndarĩria akĩnjĩra harĩa kibikibi ĩhithagwo. Tutiakorire kibikibi, no nĩ twathire nginya harĩa mwanake akuagĩra, tũtiamuonire. Tukĩoya namba cia thimũ, na tũgĩka atĩ tukĩhũra namba icio. Twahũra namba icio itioyagwo nĩ mũirĩtu, cioyagwo nĩ mwanake. Ndagĩka ya mũico anjũririe atĩrĩrĩ, ko ũramaka, nĩngũnengera ũcio ũrakũhũrĩrĩte thimũ, na ĩkĩhorio kuma hau. Ĩndĩ ĩyo rĩu twaigua hau kũu thĩinĩ kwĩna mũirĩtu ũkũhingĩirwo rĩ, niĩ ndĩna namba cia ũcio wa Runyenjes. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndaigua gũkũ kwĩna mũirĩtu ũhingĩirwo. Kumbe rĩrĩ tũthire kuonio harĩa mwanake ũcio kuagĩra rĩ, nĩ ta harĩ na mũndũ nake manjandirianaga na mwanake ũyũ. Tukiuma kuonio harĩa mwanake ũyũ akuagĩra rĩ, twakorire nĩ mathire gũtirĩ mũndũ. Ũcio agĩũka akĩgeria kũbunja ndirica tũrore, tũgĩkora mũirĩtu nĩ athire. No andũ a itũra rĩu nĩ maugaga kairĩtu kau kahingagĩrwo gũkũ na gatiaragia na mũndũ, no konagwo tu moima ũguo magathiĩ makarĩa, gagacoka nyũmba gakuĩte tũ chips na gathubu na karatathi. Rĩu niĩ ndamonirie mbica iria ndarĩ nacio, makanjĩra nĩko. No ndagĩka ya mũico tondũ CS nĩokire na akĩra andũ acio nyũmba 10 macunguce nginya mamenye kwa mwanake ũcio. O hĩndĩ tũraria rĩu na baba wao mũnini rĩ, mwanake ũcio nake agĩkorwo nĩ aingĩra mena mwanake ũngĩ marĩ nake, ndaiguaga nĩ mũrũ wa nyina. Magĩkorwo nao nĩ maingĩra akĩgeria kũhonjio, akiuga nĩoĩ Wairimu na nĩamuonaga, no atĩ kairĩtu kau kararĩ kũu tiko Wairimu, atĩ ũcio nake etagwo Karĩ. Nona rĩu hau ngĩhana ta ndatukanĩrwo.
Riu ithe akinjariria muno akinjira anga tondu ucio ciaugite mwanake ucio atuthie nake borithi no riu ithuĩ kuria twathiĩte kwa mwanake ucio ri twari atumia eri mutumia ucio wa nyumba 10 na niĩ na aya mari family imwe no tutingiahotire gwika ati tutingiahotire kung'ang'ana nao na kwari utuku riu kuma hĩndĩ riu ucio cianjĩrĩte atwĩrĩte tucunguce nginya tutige nĩ twamenya thutha ũcio ndahũrĩra ithe anjĩrire anga mwanake anga nĩorire ati anga ndaroneka nĩ ekũmũcunguca kuma hau ona ithe ndakĩoyaga thimũ riu niĩ ngĩgĩikara ũguo ta mũndũ mũkĩu. Mwana ũcio ndĩramwetha tondũ kĩndũ kĩa mbere ndarĩkĩtie thukuru na mwana ũcio wakwa kuma ndamũingĩria kũu ndamũtwarana kũu gĩcagi nĩguo ndonire ambĩrĩria kũgarũrũka tondũ he hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndamũgĩrĩte mahinga cukuru ndamũgĩra ngĩũka nake mwana ũcio aikarire wiki ya kerĩ magĩthaka haha na ciana gĩthaa kĩa hwainĩ tukĩhũrĩrwo thimũ twerwo tũthiĩ kwa PC ngĩmũtiga haha magĩthaka ndamũtiga magĩthaka ithuĩ nĩ twaikarire mũno twaikarire kĩndũ nginya thaa 10 tauma hau kĩndũ thaa 11 ngĩcoka ngĩũka ngĩkora Wairimu ndarĩ kuo ngĩũria karĩ kĩ ngĩrwo na gũthakaga haha na ndaroneka niĩ ngĩthiũrũrũka ndathiũrũrũkire ũtukũ mũgima ndionire mwana ũcio ngĩtinda ndionire mwana ngĩthiĩ ngĩhũra ripoti Soweto police station na Matopeni ndahũra ripoti ngĩrwo nĩ megũcunguca ngĩikara ningĩ wiki ĩngĩ ngĩona mwana ndaroneka ngĩthiĩ nĩguo ekĩrwo tokeni-inĩ ya thirikari ekĩrwo tokeni ya thirikari arehirwo nĩ thigari cia Children's Home ya ciana gũkũ Kabete ngĩrwo mwana ũcio atĩ oirwo Mombasa Road na ndamenyaga kũrĩa arorete na athiaga akĩrĩraga na njĩra ngĩmũria Wairimu karĩ gĩtũmire ũthiĩ ũkĩrĩraga no thire nĩkĩ akĩnjĩra we ona ndanamenya ũrĩa akinyire kũu Mombasa Road ngĩmũria na kũu ũgũthiĩte rĩ ũrĩ wathiĩ Mombasa Road rĩngĩ akĩnjĩra haca ngĩmũria na nĩkĩ no mũkũhĩtanĩtie nake kũu mũciĩ akiuga gũtirĩ akĩnjũria no thia ngĩmũria no thia ngire atĩ akĩnjĩra niĩ mamu nĩ ndingĩmenya ũrĩa athire niĩ nyonire atumia macuka ngari atumia acio macuka ngari rĩ niĩ ndamarũngamia tondũ nĩ nyonire nĩ gũtuku na kwarĩ gũtuku tondũ ana atumia acio maugaga mamuoire thaa 5 cia ũtukũ kwarĩ thaa 5 cia ũtukũ ate acemani onire atumia macuka ngari na akiona gũtirĩ na mũndũ bara akĩmarũngamia akĩmera mamuonie njĩra ya gũthiĩ Kayore akĩũrio aumire Kayore atĩa akiuga we ana ndangĩmenya nĩ atĩa akinyire Kayore. That means nĩ ta kwĩna kĩũndũ kĩragia mwana ũcio itaramenya nĩ kĩũndũ kĩa aina gani wahota kuona mwana ũcio akirĩte ndararia na mũndũ no kũrĩra ararĩra ngarigwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere rĩu ngarigwo kana nĩ cukuru gũkũ athomagĩra kana nĩ gũkũ oyagwo auma cukuru ngarigwo nĩkĩ mwana ũcio ndĩmũroraga mũno tondũ mwana ũcio nĩwe wakwa wa mũico nĩ ciana iria ikiragĩra thĩinĩ ndũngĩmenya mũrakaru na mũkenu tondũ ndũngĩmenya tondũ mwena wa ũguo atĩ ũhoro wa arũme na andũ ndakoragwo na ũngĩmwĩra ĩka ũndũ ndakararagia rĩu niĩ ngarigwo nĩkĩ kĩũru na mwana ũcio. Family ĩno ĩrauga ĩkoretwo ĩkĩgerera ihinda rĩritũma nĩ kwaga mwana ũyũ. Mama anaumia na anateseka, hajakuwa akifanya kazi. Ndikomaga ndigua ndĩna thayũ ndihotaga nginya kũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arabu ndunona ndũraga njũrũraga ũguo ta Kaini o kũrĩa ngacemania nake. Ona kũhana ũguo marauga marĩ na mwĩhoko nĩ ekuonekana na nĩ egũcoka mũciĩ oke athiĩ na mbere na mathomo make. Ingĩhoya mũno nĩ nyonaga ndĩmuonaga nyitĩte karatathi kĩroto-inĩ ngona nyitĩte karatathi athiĩte ũguo ainamĩte kamũhuko tũtũ tũraumire ta tũrĩa anyitĩte ũguo athiĩte ainamĩte ka redi no rĩu ndimenyaga rĩu
ndingiuga no nĩ njĩra Ngai akamũcokie thayo. Na sasa tungempata, tungejaribu kuongea hata na yeye, ama vyovyote vile ataweza kusaidika asome, sababu sahii hata kama amewekwa mahali na mtu mwanaume hakuna venye atamsaidia. Ni mtoto mdogo, atakuwa wasted na early marriage, labda kama amechukuliwa na mtu, na mwishowe ataumia. Kĩndũ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ mwana wakwa acoke thukuru, na kũngĩkinya we mwenyewe angĩkorwo nĩ kũhika arenda kũhika, angĩaria aumũkania auge arenda kũhika, nĩ sawa, tondũ ona ingĩmũgiria ndũĩ no akahika. No niĩ wendo wakwa ingĩenda mwana wakwa athome na thiĩ kosi. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana ũyũ wao, na kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ nĩ megũkena makĩmuona rĩngĩ. Wairimu, mali huko tunakumisa, tunakupenda na tungependa urudi nyumbani, hata utuongeleshe ama utuambie mali huko, tutasaidiana, roho zetu zitulie. Wairimu, kĩrĩa ingĩkwĩra, angĩkorwo nĩ ũranyona harĩa ũrĩ, nĩ kaba ũngĩhũrĩra thimũ ũnjĩre nĩ wĩiganĩire, kana kũngĩkinya nĩ kũrĩ marĩa ũragerera matagĩrĩire, nĩ ũngĩhũrĩra thimũ menye ũrĩa ingĩhota gũgũteithia, tondũ kahinda gaka nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire na ngaigua itarĩ na hinya, na nĩ ngwendete. Na ũngĩkorwo ndũrenda gũcoka, no ũnjĩre harĩa ũrĩ, ũmenyithie ndĩ haha mami, na ndirenda gũka mũciĩ, na njikaraga handũ fulani, na ndĩ thayo na ndĩ muoyo. Jackline Wairimu Ngugi nĩ mĩeri 4 kuma wagwo kuma kũrĩa waikaraga mwena wa Gĩkũrĩ Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu. Wathire kũ? Mami wanyu na arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa othe makũĩ, mũno makĩria marĩ gũkũ mwena wa Kayone Nairobi, marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩenda tuoro kũmenya na kũrĩa ũtũraga. Aranĩria nao. Ũrĩa wothe ũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ Jackline Wairimu Ngugi nĩ aranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra namba ĩno ya thimũ. Wathire kũ Jackline Wairimu Ngugi? Njĩtagwo Simon Kibe.